Rigathi Gachagua nĩ mũndũ wa Mount Kenya, nĩ mũndũ wa Nyeri, na Rigathi Gachagua nĩ governor wa Nyeri, na from the point marona ta mũndũ wao, ta mwana wao arahũrwo bara ya gĩsiasa. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ ndarahũrwo bara nĩ andũ na kũu. Good. Arahũrwo bara nĩ andũ aya me nyũmba. Mũtahiga kĩndũ kĩrĩa abatie gwĩka gĩa gĩtĩo mũno nĩ gwĩta Ndĩndĩ Nyoro. Na gwĩta andũ arĩa areciria nĩ marahũra mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua. Amete maikare thĩ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta we mũkĩrũa na mũtumia waku na brother yaku mũkauga mbitũra rĩgoka kũmũteithũra. No anyita ũrĩa tũreka tha ici. Tondũ ndĩrona rĩu bara ĩno ya Mount Kenya na ndĩronire Osoro akĩmĩingĩrĩra, ndĩronire mũndũ ũngĩ na hau ũguo andũ aya angĩ makĩingĩrĩra siasa ĩno. Kĩndũ kĩrĩa mareka rĩu nĩ ũguo. No korwo no macokanie nyũmba mera nĩ ciathire ciikũrũki. Mera na we nĩ ũrakĩnjira no sawa. No gerera raini ĩno na ningĩrĩra raini ĩno. Mũtahika higarĩ. No mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua rĩ. Rigathi Gachagua ona ake na mahĩtia manene mũno. Ena mahĩtia manene mũno. Tondũ Rigathi Gachagua atuo deputy president athire akĩgĩra andũ a mathĩra othe nĩ wandĩkĩte office gwake. Nyandarũa nayo na Naikuru na Laikipia na Meru na Tharaka Nithi amĩtwareko. No anyita. Gwake office kũihũire andũ a mathĩra. Nĩ wandĩkire othe haha office. No anyita. Ena mahĩtia mau ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Rigathi Gachagua nĩ arateng'era mũno, nĩ arahiũka mũno. Ona mũthuri nĩ arahiũka mũno. Imwana ici nacio ikamwagĩra gĩtĩo tondũ nĩ arahiũka mũno na nĩ arahiũkĩrwo mũno. Tondũ rĩu rĩ deputy president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ta rĩu William Ruto deputy president wake kwarĩ na photographer wetagwo Mwangi wa kuma Mount Kenya. Wake kwarĩ na mũndũ wetagwo Hussein Mohamed. Arĩ na andũ a mĩthemba yothe. No anyita. Arĩ na mwanake nginya Mũikamba andĩkĩte wĩra gwake. Obithi na Rigathi andĩkĩte andũ othe kuma mathĩra. Into extension Nyeri hau ũguo. Which eno